Ũmwe kana andũ erĩ rĩ, no metie extraordinary meeting. Na nĩyo twahũthĩrire na memorandum ĩna articles ya Ngere nĩyo ĩno na ya factory ciothe. Tondũ Munya nĩ aremetwo no tũgĩthiĩ tũgĩcambua nyamũ ĩrĩkũ? Ĩyo. Nyamũ ĩno na tũkĩmĩona ũrĩa ĩhana na nĩkĩo twahotire kũruta directors arĩkũ? Acio. Directors acio. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ndaiguire moka haha makiuga atĩrĩrĩ, they are still in office. Atĩ thoma notice. Atĩ Matwĩrire nĩo nĩo legitimate. Legitimate, koguo nĩ Arĩa kuga me nĩo office. kĩwatho nĩo magĩrĩirwo magũkorwo kĩ. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mahũtũkĩtie na mĩeri 3. Koguo nĩkĩo twetire extraordinary meeting. Na ndathiũrũrũkire factory ciothe 10 cia Murang'a ngĩra andũ ũrĩa tũgwĩka. Na nĩho twathiaga tũkaruta resolution ya kuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda ũhoro wa share, tũkwenda one grower, one vote. Twĩ hamwe? Andũ acio nĩ maregire tondũ moigaga atĩ KTDA nĩ mũrũthi ũtaharĩkaga. Na nĩ marehire mbara nyingĩ mũno nginya hĩndĩ ya gũthurana. Director aya twamaikia nja-rĩ, kwarĩ na macira 54 thĩinĩ wa magoti tofauti. Matwarĩte macira Embu na kũrĩa kũngĩ matarĩ na ithini ya farmers. Mahũthagĩra mbeca cia arĩmi. Twĩ hamwe? No twakinya kũheo bonus rĩ, ta rĩu ĩroka kũheo rĩ, tũkerwo Sri Lanka nĩ kũragĩire haro. Gũtirĩ Mbeca. Hĩndĩ ĩyo rĩ, na nĩ twenda matwĩre atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa magũrĩte makagũra mahiga-inĩ rĩ, nĩ ĩkĩtwo audit. Mwaugire ndĩakinyĩtie atĩ ona nuthu ya mbia iria mwerirwo. Ndiakinyĩtie. Nĩ mwethire Reke mũndũ ũngĩthiĩ ngwĩre, gwĩka andũ acio valuation kana hihi tondũ nĩ ndũ- arata akwa. Nĩguo. Reke ndĩmere. Gacĩra karĩa magereirie arĩmi matano imetherũ nĩ mekũrĩa. Wago matikarĩa, ciana ciao nĩ ikarĩ? Nĩ ikarĩha. Nĩ ikarĩha. Tũkĩingĩrwo hydropower ta kũrĩa Ngere na mũthuri wa mũrata wakwa warĩ Karũma haha nĩwe arĩ chairman. Mĩaka 10 itarĩ yakia. Mbeca cia arĩmi ciahũthĩka. Twamwe. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ twamehokeire. No rĩrĩa tuoka ũgarũrũku rĩ, nĩ marehe thĩna Matirĩ nakuo. makuga atĩ gũtingĩka atĩa. Rĩrĩa twĩ kũrĩa na Munya rĩrĩa gwetirwo chairman wa mũcemanio kana chairman oke tondũ twarĩ Ngere, tondũ Ngere nĩ itinga rĩrĩa inene rĩ. Chairman wa Ngere nĩ okĩrire. No nĩ ndaorganize mũcemanio ngĩhota gũtarĩria kĩene kĩa mũcemanio kĩrĩa tumĩte. Na matinga mothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ representative. Mena bitterness nene mũno ya andũ arĩkũ. Acio. Rĩu ngakĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ, hau nĩ twakĩrire. Ndaiguire moka haha makiuga atĩ matiabutirwo. Na nĩ ngwenda gũthaitha arĩmi tafadhali. Andũ acio mangĩcoka thĩinĩ wa factory matare mĩaka 3 mbeca iria matarĩhĩtwo marĩ nĩ mekwĩrĩha. Tũraiguire haha makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũrĩmi arĩhe athara igoti 50 billion. Nĩguo? Nithuĩ twamerĩte matware cira. Naca. Koguo rĩ, nĩ wakiri ũrĩkũ ũngĩtwarĩrwo cira na ndarĩhwo up to date na mĩaka 3 nĩ yathira? Ithe matirenda mbeca icio macoka nĩgetha metie mbeca icio mekĩre mĩhuko yao, no wakiri nĩ arĩhi. Nĩ wakiri ũrĩkũ mũkĩnyu angiuga atĩ ndarĩhirwo mbeca? Haya, ngoka haha. Twamarigire kĩharo gatagatĩ rĩ, na arĩmi makiuga mbu rĩ, nĩ ũndũ wao rĩ, nĩ moka haha moiga matiabutirwo. Mare contradiction. Maikĩria mũndũ wĩtagwo Rigathĩ mathabu matagĩrĩire. Makiuga atĩ chairman wa KTD athiĩte maita 36 mũrĩmo wĩtagwo Icoa. Ũkiuma haha rĩ, nĩ ũgũthiĩ gũcaina in na ũcaine out. Document icio matiarorire. Koguo macini marĩa matũraga mahũthĩrĩte rĩ, mekĩte atĩa? Rĩu nao arĩa makĩkuo nĩ atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, no nginya ũrugaga cabaci. Mũno. Ũngĩigĩra cabaci riko rĩ, rũciũ ũroke ũthiĩ ũmĩhiũhie rĩ, nĩ kuoroya ũroya kana nĩ gũcura ĩcuraga? Nĩ ĩcuraga na no Koguo rĩ, yũme. Andũ acio nĩ cabaci njuru. Makiugire mwahũthĩrire process ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũmacagũra, atĩ mwaugire atĩ mweragwo atĩrĩrĩ, no ũrenda nyokabi, atĩ mũkoya moko Thikĩrĩria, igũrũ. Memorandum yugĩte atĩrĩrĩ, you can elect director with show of hand or acclamation. Tamwe Ĩĩ. ithuĩ tugĩte nĩ ĩno ĩroiga. Ĩĩ, yes. Koguo twethire njĩra ĩrĩa hũthũ ya gwĩka atĩa nĩgetha mũrĩmi wothe gũtuĩke nĩ arithika, tondũ kũrĩa gwathiwo nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ wĩna share nĩo mekaga atĩa. Na maraugire maikarĩte hau atĩ andũ arĩa mwarehire maikie kura ona amwe matirĩ macanire, maugire nginya mũkuĩirwo andũ akũu airĩtu a wĩra nĩguo Thengiũ, maugire. Thengiũ, thengiũ. Ndagĩka Ndarĩ ĩmwe, hau. ndagĩka Ndarĩ ĩmwe. hau. Yes. Reke ngwĩre ũrĩa twekire. Mũndũ wothe akĩingĩra stadium ya Ndaka-inĩ, mũndũ wanathiĩ ĩna ngĩti, twandĩkĩte tũrani, mũndũ okaga na kĩbandĩ gĩake na payslip na kandi ya macani, nĩgetha ũingĩre ngĩti rĩ, ũgatobokia kĩarangi ta tarathiĩ gũthua na kũrĩa kĩ, ndũgacoke rĩngĩ, gĩkarwo nĩ security. Nĩ matige kwenderia arĩmi guoya na matige guoya wangorwo nĩ nĩ marona nĩ marutĩire arĩmi wĩra rĩ, nĩ moke arĩmi acio mamaingatire rĩ, no mekũmera marĩhe mũciĩ na marĩhe mathirĩ ma arĩmi. Mary ũrĩa Niĩ hakwa nĩ ngũ support one man, one vote, one shillings, nĩ tondũ ĩyo noyo ĩngĩtũma andũ macagũrĩke wega, na ithuĩ nĩ ithuĩ ene macani, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathuraga, na ithuĩ no ithuĩ tũmaikagia nja. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ mahurũke tu ũguo mahurũkire, nĩ tondũ ihinda rĩao rĩa kũhurũka nĩ rĩakinyire. Arĩa mena bata na wĩra marute wĩra. Gĩtũmi nĩ tondũ ona rĩu mangĩcoka macoke ndagĩka-inĩ ĩno, mbeca citũ nĩ ciora biũ, ona tũtingĩkamenya nũ warĩire. Tũkeragwo nĩ angĩ marĩire, no nĩo moka kũnina. Mau nĩ mahuru, nĩ mahuru matũninĩte biũ tũgathira. Ona tiga nĩ Cage wa Njũgũna ũrarũgamĩrĩire ciana cia cukuru thĩinĩ wa Kandara, ciana itingĩrathoma. Cage arathiĩ cukuru gwa cukuru akĩrutagĩra ciana mbeca, o mwana o mwana agatigĩra cukuru yothe. No nĩ mwarĩhagwo bonathi ona marĩ o kũu? Bonathi nĩ twarĩhagwo, no bonathi ĩrĩa twarĩhagwo ti bonathi. Aca. Nĩ ũrĩa ngũkũ ĩikagĩrio kabebe nyitwo ĩkamatwo. Ĩyo ti bonathi matũheaga, tondũ korwo nĩ maheaga bonathi niĩ ndingĩingĩraga macani. Aca. Ũngĩngora kũu ngoragwo hana caitani. Ndĩ macani-inĩ na gĩkabũ, ndeng'erete kũu macani-inĩ thĩinĩ ngĩtua macani, no Mũkĩhiũkĩrwo atĩa, mami mathiũrũrũkaga witũ? na gĩtĩ ũguo wabici, marĩage na manyuage, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ matuĩkagĩra ithuĩ. Ũguo ithuĩ tũtikũmenda. Ithuĩ tũngiuga o ũguo maikarie maikare. Ningĩ nĩ ngũrigwo cira wĩ igoti-inĩ, maragĩra kĩ, maroka gwĩka atĩa? Cira wĩ Gũtigũtuĩka igoti-inĩ. inyuĩ nĩ kuonwo muonetwo kando nĩ arĩa mekuo directors kwa kahinda Ithuĩ gaka. tũtirĩ andũ a Nyongere kuonwo kaũndũ kanini. kando, Ona tondũ one man, one vote, One one shilling. shilling, ĩyo nĩyo yamathurire, ĩyo nĩyo yathurire arĩa maingĩrire. Na niĩ ndarĩ harĩa ngĩti-inĩ ũguo nĩ ndamĩkaga cua mũndũ wothe nĩ hakwo kĩ. Kĩndũ kĩara nĩ rangi. hakwo rangi kĩara. Na nĩ ingĩra kũrĩa thĩinĩ ũguo nĩ matige ciĩgwatio, nĩ mathiĩ makarĩithie ng'ombe. Haya, thengiũ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kabisa, na nĩ ndarũgamire timbũthũ andũ aya rĩ, ndirenda kwaria ũhoro wa director arĩa marĩ kuo na aya ndĩmambemberece. Niĩ ndũkĩte kwarĩria Wanjikũ, kwarĩria Wanji Wanjikũ. Wanjikũ. Na ndikwenda kũgana mũndũ kana ũrĩa ekĩte kana guotema, tondũ mũndũ aganagwo nĩ wĩra ũrĩa arutĩte arutĩte na ciĩko ciĩke atĩa. Ciarie cio. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, kuma 1950s rĩ, up to date rĩ, macani matirĩ makinyia $2. Nĩ igĩrĩ itirĩ ciakĩra andũ arĩkũ. Hau. Nginya ndaka ĩno twĩna Twĩ haha. Twĩnayo. Nĩguo rĩrĩa twaheanaga reform tuigire atĩrĩrĩ, tuigire tũrenda mũrĩmi arĩhwo 50% of the sold tea. Wangorwo wendia ciringi 100 rĩ, ciringi 100 rĩnengerwo mũrĩmi, 50 iria administration. Nĩguo nĩgetha mũrĩmi eke atĩa na ciringi ici marauga mongereire 21 rĩ. Jeff na Nyokri mongereire hĩndĩ ĩrĩa monire mũcemanio nĩ wa piki wa Munya, makiuga nĩgetha mahote kũnyita arĩmi rĩ, ciume 16 ciũke 21, rekerio gathumuni. Nĩguo koguo wongereirwo nĩ pressure ya mũcemanio ũrĩa ndeti. Wetire. Tio mekire atĩa? Tũngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ngĩũka kwa director aya makĩrĩ kuo rĩ, acio akũrũ twambe tũtigane nao. Kĩrĩa megiĩ gwĩka, na nĩ ngũria thirikari na andũ a intelligence magĩthiĩ kũrũgama, especially the board members a zone ciothe 50 icio, acio nĩo maikĩtie arĩmi kũndũ kũraihu, ta board member wa zone 2 na arĩa angĩ na arĩa angĩ. Directors ici cina gũkũ thĩ rĩ, ciarĩhagwo implement na gũkũ thĩ. Thank you. Koguo acio macoka, mũmenye mũrĩmi macani tũkũmaikia ndemu ya Ndaka-inĩ. Karibu sana. Twambe. Nduti Tea Factory tũrĩ ready. Yes. Nĩ twetereire ithurano icio ciũke Ĩĩ. na tũtirametigĩra Aca. na tũtirĩ na guoya Ĩĩ. nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamaugĩire ngemi Ehe. na no ithuĩ tũkamaugĩra ruo. Ĩĩ. Ĩĩ, tũmaringe nja. Mwĩharĩirie biũ. Twĩharĩirie biũ tũmaringe nja tondũ rĩrĩ Ĩĩ. rĩu kĩrĩa makĩgĩra andũ aitũ rĩ Ĩĩ. nĩkĩ Ehe. na ningĩ rĩu haha nĩha ũtangĩgĩtambũra nĩ maiyaga Ĩĩ. tondũ angĩgĩkorwo no maragĩcoka o haha rĩ Ĩĩ. rĩu maingĩra manine kĩrĩa gĩtigaru Yes. na hatirĩ bata wa kũmacokia reke mambe mahurũke oro na kũu ũguo mahurũkire ithuĩ tũthiĩ na mbere na arĩa mekuo nao matũrutĩre wĩra mwega. Mũndũ nĩ arĩcokagio nĩ wĩra wake. Mũndũ oneka nĩ aruta wĩra mwega ageka atĩa? Agacokio. Agacokio. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ tweharĩirie ithurano. Ehe. Ĩĩ, nĩ tweharĩirie ithurano mwena-inĩ wa Nduti na arĩmi othe a Nduti Tea Factory nĩ ndamageithia mũno, mageithĩke na ngeithi cia Mwathani na mathiĩ na mbere na gũtua cai mwega ũguo maratua mere na mũrũri nĩgetha twethe mbeca. Tũtirona mbeca nĩ tondũ tũtiethete. Aca. Tũrona mbeca nĩ gũtua macani mere na kĩ? Mere na mũrũri. Nĩ gũthura macani na gũterwo, gũthura na gũterwo nĩgetha twethe kĩ? Yes, Nao mbeca. tũngĩgakĩaga mbeca nĩmagatwĩra kũrĩa irĩ. Yes. Mũthuri ti Thank you. ona inyuĩ gĩthurano no kĩa hĩndĩ ĩyo. Reke njuge atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩrorwo kĩa mweri 28 kũringana na directors iria mekuo. Ĩĩ. Yes. No rĩ ngwaria kaũndũ kanini. Ndiũĩ nĩkĩ gĩthiaga kũrĩa KTDA wona wathurwo ũkahana ta wecibĩra kuo. Yes. Ndĩraiguire director aya mekuo makiuga atĩ meterere maheane bonathi atĩ marahe andũ mbeca njega. Na nĩngwenda kwĩra akũria ti mbeca macani mendetie ndora 3 kana 4. Aca. Marabĩbirwo nĩ ndo Nĩ ndora. Nĩ ndora. Yes. Koguo matige kwĩra arĩmi na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Ngacoka ngamera atĩrĩrĩ, Ruto rĩ 2027 2026 rĩ housing levy rĩ ndĩkarũgamia gĩthurano tondũ ndarĩkĩtie nyũmba. Aca. Koguo na aya rĩ igua marerwo nĩ T-board gĩthurano nĩguo gĩgwĩkwo na mandĩa tondũ ndaigua kamũhu nĩ megũthiĩ igoti-inĩ. Director aya mekuo mathiĩ igoti-inĩ mamenye nĩ morana mũrĩ Nĩ morana na mũrĩmi. Na mũrĩmi. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, macani matiendetio makĩria ma ndũrũ igĩrĩ na nuthu. Aca. Koguo matige kũhenia arĩmi nĩ mamoneire Mbeca. Mbeca. Wa kerĩ, ngwaria na director ũrĩa wĩ gwakwa area ya gwakwa atwaragĩrwo marũa nĩ andũ morio wĩra kũrĩa gwĩtagwo Ngere. Akoiga we ndandĩkanaga kwandĩkanagwo Ngere ndakanarehwo marũa. Andĩkĩtwo nũ? Nĩ mũrĩmi ũmũthurĩte nĩguo? Yes. Nĩ amba nĩ anjia kũ abuse right cia cia ũrĩa ũmũthurĩte na nĩwe wĩ city nĩguo? Yes. Barabara ihana mũgũnda. Ngũiga atĩrĩrĩ, haha nĩ marehire kambuni ĩretwo Saika na nĩ ngwenda ũhoro ũcio tuirio mũno. Marehe mara reduce cost atĩ ya mũndũ wandĩkĩtwo. Niĩ mwanake wakwa andĩkwo Ngere rĩ aratinio 2%, agatinio 7% ya administration, agatinio 5% ya kĩ? Ya thirikari nĩguo? Yes. Araheo ngiri 40 rĩ akaheo ngiri 15 nĩguo? Nĩ mũrĩmi tũroina guoko na mwana wake macani tũkũroria kũ nĩgetha andũ arĩa a Rwanda moke mandĩkwo atĩ nĩ kũ reduce cost outsourcing. Ũguo nĩ ũhoro tũtangĩtĩkĩra. Arĩa megũthurwo ona ndathurwo kana tondũ nĩ ngũrũgama Warũgama we. Ndathurwo ndathurwo ĩyo senka nĩ kũinũka ĩkainũka. Njoke njuge ũndũ ũmwe Wa mũico. Wa mũico. Njuge atĩrĩrĩ, mahuti maraheagwo 21 shillings nĩguo? O mweri. Kũrĩa zone 2 rĩ tũrarĩhwo ciringi 21 handũ ha 25. Njũrie arĩmi atĩrĩrĩ, tũriai director acio atĩrĩrĩ, ciringi ici inya mũraigĩrwo rĩ mũkarĩhwo thutha wa mĩeri 3 rĩ baita rĩ nĩ mũtaragĩrwo kũrĩa ĩthiaga? Twĩ hamwe? Yes. Koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mathoma na meke atĩa? Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe ndoiga rĩ nĩ tũkũmacambua kũrĩa tondũ ona T-board ĩroiga gĩthurano kĩa mweri 24. Menda gũthiĩ igoti-inĩ mathiĩ igoti-inĩ no ithuĩ gĩthurano tũtikũrũgamia tondũ nĩ thirikari yugĩte. Ngĩrĩkia wa mũico biũ, Wa mũico nĩ biũ. ngwĩra andũ aikari a Ndaka-inĩ, electoral area na andũ arĩa marigicĩirie Ndaka-inĩ, nĩ niĩ first vice president wa Lions Club na mweri 15 nĩ ngarehe maitho free eye clinic eyesight nĩ handa macani. Koguo rĩ ngĩaria ũhoro wa macani rĩ baba akuire na thĩna wa macani, mami akuire na thĩna wa arthritis na matiumire macani monete baita ya macani. Gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ twahanda macani wega nĩ matũthomithirie, no gũtirĩ kĩndũ kĩonekanire Kenya kũrĩa kĩrĩ. Nĩ tondũ twathura andũ arĩa twathurire kũrĩa rĩ, mathire magĩtua makĩbomu gakundi kao, makiuga nĩo marĩ control macani na nĩo marĩraga mũrĩmi kĩrĩa mekũrĩhwo. Magĩcoka magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo atĩ rĩu twakinya hau, tondũ mũrĩmi ndaramenya ũrĩa areka kũrĩa nĩ araheherwo, reke tũthondeke kĩndũ gĩtagwo shares. Koguo rĩ, we ũrĩthuragwo nĩ itonga iria ciĩna macani, wakorwo wĩna ngiri 20 shares, ũrathurwo nĩ mũndũ ũyũ, Mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe. Rĩu rĩrĩa twaikaire mũno rĩ, tũgĩkĩona kahũa nĩ karaheo Cherry Fund, macani nĩ tũrakomba mbeca gwa KCB na kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ Cherry Fund tũraitĩrĩrio. No wathikĩrĩria thirikari ĩroiga atĩrĩrĩ, macani rĩ, nĩmo marahera ikonomĩ ĩrĩa nene thĩinĩ wa kĩ Wa Kenya. No nĩ ma wathiĩ kũrĩa kũrĩa arĩmi a macani rĩ, ũrakora nĩo mena iraka magĩtwara macani. Koguo nĩ twaruire mbara nene mũno, nĩgetha kũngĩgatuĩka atĩ nĩ kwagĩa na ũgarũrũku wa macani. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nyakera amenyire Ndakaine Stadium hĩndĩ ĩyo Munya okĩte, gũtirĩ andũ metĩkagia. Koguo yarĩ mbara gũtunyũkithia nyondo iria, njaũ iria, na kũmatwara kĩ. Koguo ndarutire andũ kuma Kanani, kuma Misiri, ngĩmarehe Kanani. Na ndiarĩ mbara hũthũ. Aca. Koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, matunda marĩa tuonete kana marĩa twendaga rĩ, hihi nĩ tũmonete merĩ kana matatũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩkũ Macio. Tũgĩũka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũramatĩre wa mũrĩmi wa cai. Nĩ tondũ nĩ tũrarĩ haha na directors group igĩrĩ. Nĩ tũrarĩ na directors arĩa maugire nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩkuo, arĩa rĩu marĩ mbere. Na nĩ kũrĩ aya angĩ rĩu arĩa mekuo gwa Legitimate. kahinda Metagwo gaka. legitimate. Maugire atĩ arĩa mbere maugire nĩo legitimate. Na nĩ gwakorirwo na macira maingĩ mũno nginya magoti-inĩ na gũtuĩka atĩ mũrĩmi wa cai nĩ arorerwo hau gatagatĩ-inĩ na akaga mũndũ wa kũmũtetera na ũma. Reke tũrore tũkĩrana nĩguo atĩ ũhoro wa rĩu atĩ baba wanyu na mamu wanyu makua matonete mwago wa macani, nĩ woka nĩ woerera. Ciana ciaku nacio ciũke ĩgũtũra ĩ process, kana nĩ tũgakinya handũ tũigue ta ũrĩa arĩmi a cai mabũrũri mangĩ mũndũ augaga niĩ cai wakwa ona mũngĩndehera kĩndũ kĩngĩ ndigacenjia tondũ nĩ njũĩ cama wa cai. Ndona mĩrĩte kwendaga gũcokia hau chairman ekwaragia. Hihi ũkwendaga kuga atĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ mogarũrũku marĩa mokire nĩ mamũteithĩtie inyuĩ ta arĩmi? Mogarũrũku marĩa mokire rĩ, ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ matũteithĩtie mũno. Ona gũtuĩka rĩu directors arĩa marĩ kuo a tene nĩ marenda macoke itĩ-inĩ, no kĩũria kĩrĩa tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, maracoka itĩ-inĩ kũgĩra kĩmatigĩte. Tondũ hĩndĩ ĩyo marĩ kuo no marĩ kuo, na nĩo matwĩraga tiganai na macani, rĩmai mboga, rĩmai mbembe, kaĩ rĩu nĩkĩ monete nĩgetha matuĩke nĩ marenda itĩ ingĩ. Ningĩ wa mbere niĩ hakwa niĩ mwene korwo nĩ niĩ ndĩrorio, andũ aya mekuo ma directors marĩa mekuo nĩ marutĩte wĩra mwega. Na ũrĩa ũgũkĩona wao ndakĩrutĩte wĩra rĩ, mũndũ nĩ egũthurwo kũringana na wĩra wake. Ta ithuĩ gwitũ twĩna director ũretwo Mahũgũ, na Mahũgũ tũtirona upingamizi, nĩ tũkũmũcokia. Nĩ tondũ nĩ aturutĩire wĩra mwega na wĩra mũthaka. Tũgacoka tũkagĩa na chair lady wa factory, nĩwe Wangarĩ wa Wangarĩ wa Ndung'u, nake nĩ atwetheire thĩ cia na nja, tũkona bei ya macani na tũkona no kũragĩra, tondũ thĩinĩ wa andũ ti macani marĩa marendio nĩ marĩa tũratua. Ũguo ithuĩ tũtirĩ na macani mehũrĩrĩirie thitoo. Niĩ no njuge makinyĩre o hau makinyĩire, na njuge korwo no kũhotekeke andũ acio no maikare oro hau matũrutĩre wĩra, nĩgetha tũrore kana hihi nĩ tũkona ũgarũrũku, tondũ atumia nĩ marwarire arthritis. Athuri nao warora mũthuri arathiĩ na mũtĩ atarĩ ateithio nĩ macani. Twĩna thĩna mũingĩ mũno ithuĩ arĩmi a macani. Na njoke njokerere mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ. Rigathĩ tondũ nĩ mũgĩkũyũ witũ, na nĩ arũgamire hau, ndakanetĩkĩra akauma gĩtĩ-inĩ, agatiga mũkũria na thĩna. Nĩ tondũ mũgĩkũyũ ena kĩrĩro kĩingĩ mũno. No tũrie o toguo aragũithagũithia, arathiĩ akagũithĩria andũ akahũa, anyitĩrĩre mũrĩmi wa macani, agũithagũithĩrie arĩmi a macani meherio karũni, tondũ andũ aingĩ makoragwo na macani no matirĩaga, mationaga mbeca icio cia macani. Andũ aingĩ ciũkaga ciothe igathiĩra rũni-inĩ. Rĩu andũ a macani mathirĩire marũni-inĩ nĩ gũkomba, tondũ kĩrĩa no ũkombire, ũgĩka atĩa no ũkombire, maũndũ mothe nĩ gũkomba tũkombaga. Ũguo ithuĩ twĩna ihoya inene mũno O Rigathĩ tondũ nĩ tondũ hihi ena ihinda abangĩte nĩ akaingĩra rĩngĩ arũgame ta president. Rĩu e hau ambe atwĩkĩre ciĩko. Na tondũ no arathiĩ atindĩkĩte macani wega, nĩ aroneka ena kĩoneki kĩnene mũno enakĩo. Na angĩrutithia kĩoneki kĩu gĩake wĩra, no tũkorwo twĩ kũraihu. Thank you very much. Twina muthuri ti Mukuna oro ũndũ ũmwe na Wanjirũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani. Tũkwamba gũikĩria hanini na tũgĩikagĩria, reke twambe tũthiĩ kũrĩa.